Atongoria nĩ mareganĩte na riboti ya thirikari makiuga atĩ riboti ĩno ndĩrĩ yacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari na koguo thirikari ndĩrĩ na hinya o wothe wa gũtua matua kumana na riboti ĩno. Honorable Mudavadi stated in a note to Parliament that the move is intended to save the government 6 billion out of the 25 billion it spends on hardship allowances every year. He also claimed that the new policy is informed by the report of Interagency Technical Committee under the Ministry of Public Service, Performance and Delivery Management that recategorized hardship areas. Unfortunately, the interagency report has not been gazetted or nor made public, and therefore cannot be the basis for such a significant change. Hakiri ũguo, nĩ morĩtie Minista Mũnene Musalia Mudavadi kwamba gũcabithia riboti ĩyo mbere ya gũtua matua o mothe. We urge Honorable Mudavadi to release the report and subject it to stakeholders' scrutiny before making hasty policy pronouncements which affects our teachers. Makiaria na andĩki a mohoro, atongoria nĩ maugĩte atĩ wagi wa irio, maĩ, motungata ma ũkinyanĩria na ũhagũku wa ũgitĩri nĩmo maũndũ marĩa mekagĩrĩrwo nĩguo gũtua kana gĩcigo nĩ kĩagĩrĩirwo gwĩtanio na kũrĩa kũrĩ na moritũ kana ca. Access to food, water, transport, communication, social services, climate and terrain, security and poverty index. Any reduction in the current hardship zones must be informed by empirical improvements in conditions of life across all 7 benchmarks set by the National Bureau of Statistics. Marauga gũtirĩ mũndũ wa makuruhanirie kũheana woni wao, makiuga atĩ moritũ marĩa arutani maragerera nĩ maingĩ ta wagi wa maĩ na barabara gũthũkangio nĩ mũiyũro, ngero cia nyamũ gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. Tũtigwĩtĩkĩra maũndũ macio na arimũ aitũ no mũhaka maprotectwo na thirikari twĩna mwĩhoko na inyuĩ atĩ nĩ mũgũkorwo mũkĩrora arimũ acio na aruti arĩa angĩ a wĩra nĩgetha othe magũkorwo makĩprotectwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.